ne ageretie ona na ndeia tondu akire MP witu guku ikuyutaga itoka ikuyutaga itoka betana kiria na Kikuyu ne ageretie kwambiria mubango wake wa kwenja mai nigetha andu andia ona matikage mai koguo maundu maria Jojo ekite ni mawira ni maundu maingi muno no twende muno ta uhoro wa kugitira katiba uhoro wa kunyitira bururi uhoro wa kurugama ehandite wega no twende atongoria itu maikare mehandite wega ta Charles Jojo akwite ari na ukuru wa miaka 100 ria umwe na orucini rwa umuthi mwiri wake ni ucineirwo kaburi-ini cia Karioko guku Nairobi ta uria urari wendi wake. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Charles Mugane Jojo ari munene wa watho kuma mwaka wa 1963 Kenya yaheo wiathi nginyagia mwaka wa 1979 acokirie githuro mubunge wa Kikuyu kuma mwaka wa 1981 nginyagia mwaka-ini wa 1983 Mase Wadia wa Mureithi ni ahariirie riboti ino ya muturire wa Jojo. Charles Mugane Jojo aciarirwo tariki 23 Januari mwaka-ini wa 1920 itura-ini ria Kibishiku Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu na ari murio wa Sivu Josiah Jojo. Thutha wa kurikia mathomo make thukuru-ini wa anake wa Alliance athire university-ini ya Fort Hill Africa ya muburo kuria athomeire kothi ya Kithungu na watho. Thutha-ini ucio Jojo ni arutire wira muciini munene wa London kwa ivinda ria miaka 2 na riria acokire bururi-ini mwaka-ini wa 1954 aba nivo njata yake yajirie gucangararira amu ni athurirwo ta munini wa mwandikithia wa ciama bururi-ini. Kuri mwaka-ini wa 1963 Jojo ni amurirwo ta munene wa watho agitungatira rungu rwa thirikari ya president wa tene Mzee Jomo Kenyatta o nginya mwaka-ini wa 1979. Jojo abikirie mutumia wake Margaret Bryson ali na ukuru wa miaka 51 na arari na ciana 3. Muturire wake akoretwo ari muteti wi gatũ kuona anatungata mũmbunge wa Gikuyu kuri mwaka-ini wa 1980 na kiamuru ni president wa tene Daniel Moi arita minister wa maundu ma watho. Jano teti Jojo ni atungatite ta muikariri giti wa rubunge rwa nyamu KWS. Jojo akwite ari no ukuru wa miaka 101 ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Mureithi. Wa maria maturigiceirie na ari afitha wa thirikari na riu tugethi na mbere ni ati andu 8 ni makuite mutino-ini wa barabara Kakamega kuringana na riboti cia borithi. Matatu iria irakuite andu acio iraringanire na turera irarugamite mwihiritwa-ini wa barabara. Komanda wa borithi Kakamega Hassan Barua augite matatu iyo iroimaga Nairobi guthie Bungoma hindi iria mutino ucio urahanikire. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Maya nimo matigari magari ya matatu iyo thutha wa gukuruhana mutino-ini rucini rwa umuthi na gutiga andu 4 makuite na angi magurarite. Lori kwa imesimama na iko na hazard and then tukaigonga. Gari kwa imejaa. Siti za mbele ilikuwa watu 3, driver katikati na mwisho. Alafu nyuma pia imejaa 33. Alafu kulikuwa na watoto 2 huko nyuma, mama na babake. Munini wa komanda wa borithi wa Kakamega gicigo-ini kia Lumakanda Bernard Gugu augite matatu ino ya sako ya 2NK iguthire rori ikurugamitio barabara na thutha, which was also heading to the same direction, but it put the measures because it put the lifesaver triangle, but the matatu crashed into that lifesaver triangle until it lumped into the rear right side of the truck. Watu 4 tuliwapeleka hospitali. Wazima 3, vijana 2 na msichana 1 na mtoto mdogo wa umri wa miaka 3.
Na kuo thibitari-inĩ wa Webuye aria magurarire nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti nacio bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ ikĩhotwo nĩ ruo rwa gũtigwo nĩ endwa ao. Nikaambiwa kwa wenye walipoteza uhai ni mmoja wa shemeji yangu ambao anaitwa Margaret Walela na alikuwa na mtoto wake last born. My sister yule amehusika kwa hii ajali yenye imempata anaitwa Margaret Musundi ambaye tunafanya na yeye katika hospitali kuu ya Kenyatta National Hospital. Tulikuwa tumekuja holiday ya Christmas. Kwa hakika ni jambo ambalo limetushtua kwa ghafla, lakini tunaomba kwamba serikali iweze kukazia upande wa usafiri ya abiria. Madereva wapeleke gari polepole kwa sababu wanabeba watu. Hiyo ni waya watu wanabeba. I'm also appealing to them to help us also in curbing these menaces on our roads. Matereba nĩ marorio magĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ mĩhang'o ya gũcoka mawĩra-inĩ na mathukuru-inĩ yambĩrĩirie. Angĩribotera Inooro TV. Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa andũ kũinũka icagi-inĩ thigũkũ rĩu thabarĩ cia gũcoka nĩ ciambĩrĩirie o rĩrĩ thukuru ikahingũrwo kuma rũciũ. Taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti ya Laikipia andũ aingĩ mahũthĩrire mũgithi amu ũrĩ na thogora wa thĩ gũkĩra matatũ. Ene matatũ marauga mũgithi nĩ ũramatunya athii. Ya mwena wa Nyĩrĩ ndagũthira mũgithi no cokia wagĩtũtiga toka stage tũraingĩ na twakora bei no ũrĩa mũgithi ũrarĩhia ciringi 200 na ithuĩ tũrarĩhia ciringi 400 gũthiĩ Nairobi. Na warora bei ya maguta ĩrĩ igũrũ mũno tondũ lita ĩmwe ya maguta nĩ ciringi 130. Andũ mararĩ thĩ mũno nginya kĩmbeca na mũtongoria Uhuru Mugathe nĩ akwendeciria ũhoro wa andũ a Kenya tondũ marĩ thĩ mũno nginya mbeca gũtirĩ. Andũ nĩ cukuru maracoka kũrĩ matarĩ mbeca rĩu no ndũkarigwo bũrũri ũyũ tũgũikara atĩa na siasa nĩguo cingĩrire corona nĩguo yabatire igũrũ tutirona andũ mareciria ũhoro wa mũthĩni wa thĩ. Mimi nimelipa tao moja kutoka Kericho hadi Nairobi naenda shule. Sasa tunaomba tu watupunguzie. Ndĩrokire gũcerera aciari on 29 rĩu nĩ gũcoka mĩciĩ-inĩ rũciũ tũ wĩra-inĩ na mwana no nginya athiĩ cukuru rũciũ. Nĩ twarĩhio goro 1,000 no sawa pata tukinye wega na watu wa matatu muone bibi na watu wa matatu ni sawa yeni muone bibi na ithuĩ tukinye wega. Hihi rĩa mũico wanyuire ndawa cia mĩnyoo kwarĩrĩ? Kũringana na ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ ya nda, gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ mahũthagĩra ũnyui wa ndawa cia mĩnyoo iria ciagĩrĩire kũnyuo thutha wa mĩeri 3. Ũthuthuria kuma kũrĩ ataaramu ũkĩonania atĩ mũndũ angĩikara kahinda atanyuĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ amu nĩ ĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya nda oro ũndũ ũmwe na mĩnyoo gũthiĩ thakame-inĩ, ini-inĩ na hakiri-inĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Kũringana na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũnyua ndawa cia mĩnyoo thutha wa mĩeri 3. No rĩa mũico wanyuĩte ndawa cia mĩnyoo rĩ, kwarĩrĩ? Kĩndũ ta mĩeri 3 mĩthiru. Ndingĩririkana. Arĩ kĩndũ class 2. Ndagũrirwo nĩ mami na ndamakire mũno tondũ ndathire kĩoro ngĩtana. Ndiona ũndũ ũcio ti mwega. Rĩu thia na ngariga kanuthu, rĩu nginya tũgunyũndire ũtiga mĩnyoo. Kwĩna andũ makoragwo na thoni ona amwe no ndimeraga ndugakĩgũrĩo kĩonekaga cia mĩnyoo korwo nĩ kĩndũ ũretigĩra andũ maimarĩ tiguo nĩ gũkwenderia cia mĩnyoo. Mĩnyoo ĩingĩraga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ? Kaingĩ nĩ kũrĩa tũrĩaga matumbĩ ma mĩnyoo na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, keep your nails short. Thutha wa thikũ 14 wakora nĩ matuĩka tũmĩnyoo makaingĩra thĩinĩ wa blood stream, makaingĩra thĩinĩ wa mahũri maku. Nĩ organism cigrowaga kana irakũra thĩinĩ wa nda yaku, koguo nĩ irĩaga na ikanyua kĩrĩa ũrĩaga ũgayanaga na mĩnyoo ĩno. Oho, kũringana na ndagĩtarĩ Gesho, mũtaaramu wa mĩrimũ ya nda, mũndũ angĩikara ihinda iraya atekũnyua ndawa cia mĩnyoo, ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũramcũgũra nginya mũndũ agĩthũa ĩthũire kũrire agĩatuma gĩthũkuro kĩrwe na allergy yake ndarĩ yamenyeka thĩna ũrĩkũ naguo. Ũngĩ nĩ akwĩra ndagĩtarĩ nginya ngothi yakwa rĩ nĩ rathita mũno
ndiracaina wega no naka uthitireire nironeka udafa ukorora rire minyo yagia access guthi thiini wa cardiovascular system kana ngoro-inĩ kana thiini wa gĩthũri mũrwaru ũcio ni agia na complications ta cia mĩrimũ ya gĩthũri amwe ni gukorora gutinda kihaya na gukorora gitarauma ndani iratura ukaigua irakunyita ukaigua kiru gya kuita mukonyo-inĩ gigakurekia mundu wina minyo ni agia na kindu gitagwo kĩiria ngoro ni kiria wiguaga ndurenda kuria irio na riria wanjia guciria ri ukaigua mata marauma na kanua na ndurenda guciria ukahuna ona utaninite irio iria wikiritwo waida ukahuthiriria thina ucio wathi na mbere uthiete ukoraga mundu ni wa complicate market no treatment cia menyu eno kuma tepo pino lao do mu ciothe treatment cia cio tofauti tikuga twathi haria wameria gatafa rero getagwa gai busy beda zona icio cingi ciothe ciko nyingi muno cia menyo tikuga ati mundu wina thina ucio kaita miaka mingi authi anywa gataka ka single dose karia kamwe akorwe mundu wa kawaida ni agoru kura ndagitari za kuthibia atiri kunywa ndawa cigana kwina treatment cia menyo nginya cithiaga wiki 3 makiuga ati uyu ni undu ucokaga kurehera andu mirimu iria iriaga mundu o kahora ikimuhuhaga na yehiriria na ukirora mbica ĩrĩa ndĩronania haha ri mbica ĩno ĩronania mĩnyoo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa brain tissue no ria koragwo ehana koguo riu igakorwo igĩkurehera kurĩo nĩ kĩongo no ununuhe no ikorwo kĩigua thiũrũra ngiribotera Inooro TV zitagwo Jenga Wambui riboti yo ya Jenga Wambui ntukumiamukira na njira ndaya thaa 3 cia hwaini kugo wikare wihariirie no kwa ihinda riu tukwamba guikiria oro hanini ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari